kuona atĩ nĩ kaunti imwe na kũrĩa ũndũ ũyũ ũkoragwo ũgĩkĩka na njĩra nene. Makiaria hiingo ya ũruguria na makĩria gũkorwo magĩkũngũĩra mwana wa kairetu kaunti-inĩ ya Garissa, Anyiti itemi matiganĩte matũgĩrĩtie thirikari-inĩ makinya marĩa ĩnyitanĩire namo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũruithania wa ciana cia airitu nĩ wakorwo ũkĩhukio matũũra-inĩ. Because when we lift up girls, we lift up community. Education is a game changer. So this one you write education is a? Kwani wanacheka aje?